Na hĩndĩ ndaikarire ndĩ umoja mĩaka-inĩ yakwa ya mĩaka 19 years ngĩcamania na mwendwa wakwa tũrĩ kanitha-inĩ. Koguo twarĩ youth tũrĩ hamwe, twathiaga kũhunjia hamwe. Ona tũtoĩ nĩ tũgatuĩka mũthuri na mũtumia. Rarĩ ithiagwo Kesha ciothe twathiaga hamwe. Koguo mũthuri wakwa akĩanjia kũni promote maũndũ-inĩ. Wow. Akĩanjia kũnyingĩria biacara-inĩ. Na mũthuri wakwa akandwara airport, agatiga nĩ ndahaica ndege, tondũ ona ndarĩ okairitu kana wathiĩ nakũ? Ndathiaga India, ngathiĩ Dubai, ngathiĩ China. Ndirĩ kũndũ itathiĩte kũrĩa gũthiagwo kwa mabiacara. Amen. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta haica haha igũrũ. Koguo ngĩambata harĩa arĩ. Gwakwa opposite kũrĩ ngoroba hau ya ngoroba 5. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndia, nona ngoroba ĩno ũngĩkenda gwaka nyũmba haha ya ngoroba icio 5 ndukanamake. Ngũigĩire mũthingi mwega mũno. I have laid a very good foundation ya kũigĩra nyũmba ngoroba 5. Koguo ndũkanaigue wĩna thĩna. Ngĩmũria atĩ ũranjĩra ngaigĩrĩra tondũ ngaigĩrĩra we wĩku. Ngĩciria njoe thimũ ndĩmũrie rĩu mũkinyĩte ha. No ngĩthi kuoya thimũ rĩ ngĩcamania na thimũ ng'eni. Hello? Ni my son, second born. Akijira mam, hebu tafuta gari ukuje hapa Jiro. Tumepata accident and daddy is very serious. Oh God. Ndio le my first born asensire. Akiabata ICU. Okagikora ndo no kurira mararira. Na ni ndikarite gitini ndikunikite na gikoi. Agioka kijuria mam nini watu analia huku. Ngiona ayuka arorete na ICU. Ngimuma thutha. Agithia kiguria mathi oguo. Agithia harĩ ithe. Hui. Akimuria dad. Umekubali kutuacha.